Gũkũ nĩ itura rĩa Kĩhoto mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru. Mũtũrĩre wa aikari gũkũ ũrĩa mamenyerete rĩu ũroya mwerekera mwerũ. Na rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere na gũthandana mĩena ĩtiganĩte guothe bũrũri-inĩ, njũĩ cia Malewa na Karati citagĩrĩra maĩ iria-inĩ rĩa Naivasha. Rĩrĩ maĩ ma iria rĩrĩ marathiĩ na mbere na kuna na gũkuhĩrĩria mĩciĩ ya andũ na makĩria ma mita 10 o mũthenya. Thĩna ũrĩa mũnene ũgũmĩire makĩria ma bamĩrĩ 4,000 mwena ũyũ nĩ mwĩgariũrĩre wa mĩthiĩre na gũthara kĩrĩa o mũndũ ena kĩongoro cinamĩte na gũtiganĩria kũrĩa metaga mũciĩ kwa mĩaka mĩingĩ na kũrĩa maigithĩtie na kuonjorithia na njĩra nene gũkĩrĩkana kũrĩ na mararegera kuo. The government of Kenya is the one that first surveyed Kĩhoto, allocated it as land for agricultural use. Then later, the same government approved subdivision of this parcel and allocated it to 30 individuals. Cleanly, the same government approved the use of Kĩhoto from agricultural land to residential and mixed use. It is the same government that provided infrastructure, supporting infrastructure within Kĩhoto, the road, the water supply. The leadership in this government and other previous governments cannot come and play innocent and blame the community of Kĩhoto. Ilikuja karibu huko chini ilikuwa 1983. 1984 hakukunyesha mvua na ndio watu wakaongezewa title deed na chotara. Walikuwa 11 acres wakaongezewa na ndio ikafika huko. Kuma mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ, maabitha a rũhonge rwa mũtharaba mũtune na maabitha a rũhonge rwa gũthaitĩra mogwati mwena wa Naivasha makoretwo na kiumia kĩritũ gĩa gũthamia arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro ũyũ, aingĩ a aikari magĩcakaya wagi wa mbeca cia gũthama thutha wa nyũmba kwambatĩrio marĩhi, kuona aingĩ ao nĩ arĩa mehokaga ciĩbarũa kwĩmathĩra ũboco wao. Wakaaji wa Kĩhoto wako na shida ya kutafuta nyumba. Ukienda hizo sehemu za juu unakuta kwamba kama bed sitter tulikuwa tumezoea 6,000 na kwa saa hii tunakuta kwamba bed sitter ndio uingie wanataka 30,000, ambapo unakuta kwamba ni 15 rent na 15 deposit. Deposit 10,000. Hiyo pesa yote mimi ninatoa wapi? Na mimi ninalipwa, mimi ni mtu wa maua, mimi ninalipwa 10,000. Sijapata pesa ya transport. Kwa leo nimehamisha watu karibu 4, 5 ambapo wameteseka sana. Na tunatoka hapa, wengine tunapeleka Gilgil, wengine Kayole, wengine Kalakta. Maafitha a borithi oro hamwe na maafitha a iria rĩa Naivasha nĩ manyitanĩire gũtigĩrĩra kwĩna ũgitĩri wa kũigana hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno ya thama na gũtigĩrĩra nyamũ cia maĩ na makĩria nguo itirakĩra mĩhaka kwagagia aikari. Security pia tuliongea na watu wa security ku ensure that vitu za watu wasiibiwe wakati stima ilikatwa, na watu hao wengine pia wa lake kuhakikisha ipo asikuji usiku. Sasa unaona stima saa nyingine ipo ikiona light inatoroka. Atongoria rĩu marenda thĩna ũyũ wanĩrĩrwo ta ũgwati nĩguo arĩa mahutĩtwo makinyĩrwo nĩ ũteithio mũkinyanĩru na wa naihenya ũrĩa kwagĩrĩire, kuona nĩ ũgwati ũkũrĩire maitho arutwo arĩa matanyĩtwo gũthiĩ na mbere na mathomo mao mwaka tũrorete, kuona nginya thukuru nyingĩ nĩ ihutĩtio nĩ maĩ. Very desperate situation. It cannot even be a county issue. This need to be the national government issue. But the recommendation of the committee that time was that they be given alternative land because they hold titles for that land ambayo imezama kwa maji sasa. So there is a report in parliament. I'm going to look for it so that it is implemented. Ngumo ya iria rĩa Naivasha, ũthaka na ũgemu warĩo maitho-inĩ ma aikari mwena ũyũ rĩu nĩ gĩtango na kĩgirĩko. Ihoya rĩao arĩ thirikari kũmaũra mũrigo ũyũ, ataramu makiuga hena bata wa ũthuthuria makĩria gũtabanio wa gũkũrana kĩhumo kĩa mĩiyũro ya maĩ ma maria marĩa makoragwo gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Lakini kila mtu atoke.